Ngwenda ũrore wega mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru, ũrĩa mũrũngĩrĩru ũmũrore wega, ũcio ũhoro wake wa thutha nĩ wa thayũ, ona athiĩ mbĩrĩra-inĩ ndakariganĩra. Amen. Karĩ kĩndũ tũrauga amen. Amen. Nginya onawe mũkũrinwo. Ngũteithia kĩona ingĩũĩ. Amen tũngĩauga ithuothe. Amen. Yeni. Yes. Jesu nĩ mũrĩithi nĩ ũrũĩ. Eh, eh. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake. Tũmakio nĩkĩ tũmũikarĩre, agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwega ma. Amen. We kĩanyora gakuga amen rĩngĩ. Uga amen yaku ĩ wiki. Amen. Ĩhĩ. Amen. Good. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Mwangenia mũno. We nawe ũraina. Nĩho hau, nĩho hau. Nĩho hau. Ĩni. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Kwĩraga gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmũgoca na kũmuonia nĩwe na hatirĩ ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kĩhanya na athuri angĩ kana na ngurubu ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkũririkana twarĩ na atumia kĩhanya okĩte nao. Na othe nĩ andũ arĩa kĩhanya ndiraga nao, andũ arĩa othe makoragwo mena mawathe. Na ũririkana wega mũno kĩhanya nĩ akwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, andũ arĩa akoretwo e nao nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno, no ndangĩhota kũmatara. Na twarĩkanĩrĩte nake arĩa mohoka agoka nao nĩ tondũ wa mũrigo wa gũkaga kũrĩha ngari, pole lakini kũrĩha ngari, na ũkoraga rĩngĩ angĩ matingĩhota gũthiĩ na ngari cia bara. Kĩhanya agakoragwo no ũrũgamagĩrĩra ngari nginya gũka. Ngai witũ akũrathime mũno Kĩhanya. Amen. Ngai akũrathimage mũno. Amen. Andũ aya makomboragĩrwo ngari kando, na nĩ hakiri ũrĩa ngari ĩrĩhagwo, nĩ egũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũikĩrĩrie. Pole, ndũkaigue thĩna, korora biũ. Ũru no gũkororera na kũu, haha korora biũ. Haha nĩ ndakũhe rũtha. Kĩhanya nĩ egũtwĩra ũrĩa mokaga na kĩrĩa makoragwo magĩbatara, tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno. Na kĩrĩa gĩatũmire Kĩhanya okage na andũ aya, kana tũrĩkanĩre na Kĩhanya okage na andũ aya makoragwo mena mawathe, nĩgetha inyuĩ eroreri aitũ a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũgetĩkanĩria na ithuĩ ũrĩa tũramwĩra, nĩ tondũ andũ aingĩ ti andũ othe mangĩtĩkia. Ũguo ngwenda Kĩhanya wambe ũtũgeithie na njĩra nguhĩ mũno, tũrĩ aingĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Okay. Yes. Asante sana. Yes. Mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩirie. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria. So nĩ andũ aingĩ mekwendete gũkinya. Mena mbia, mena maũndũ manene. Very true. No Ngai ona atũkinyanĩrie, na nĩkĩo tũramũcokeria ngatho. Wa kerĩ njokerie kambũri ngatho. Yes. Na studio ĩno, tondũ nĩ ĩtuĩkĩte ĩmwe ya ũteithio witũ, makĩria andũ arĩa mena mawathe. Kũndũ kũndũ tũronekanaga kana kũndũ tũtoĩkaine, tondũ ũndũ ũrĩa mũnene tũkoretwo kũrĩa macinani. Na twĩ kũrĩa kwĩ macinani, rĩu tũkoretwo tũtarĩ atĩ na mũndũ ũraima na kũu atĩ tũrute na well wishers. Ngĩcokeria ngatho kambuni na nĩ kũhe mahinda maya ngorwo ngĩaranĩria na eroreri na andũ aya twĩ nao haha, timu ĩno yakwa nĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo, marĩ amwe arĩa makoragwo na mawathe na marĩ athuri, no nga meyũmĩrĩrie tondũ wathe gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa, na nĩgetha makona rĩngĩ rĩrĩa tũrainĩra ũguo, magathiĩ magacemania na andũ angĩ amega, makaigua ũyũ wathe wake tiguo wa Kĩhanya, wathe wa ndĩmwĩtaga wa gĩthomo, wathe wa gĩthomo tiguo wa Mr. John, na tiguo wa Mr. Coro. Yes. Rĩu nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tondũ ndarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngĩyaria na nĩkĩo aigua angĩcokera mũno. He andũ angĩ me thutha wa no aigua angĩcokera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ handũ ndokĩte, aigua angiuga ũhoro wa andũ acio ti angĩ nĩ aya na arĩa angĩ. Aya rĩu nĩ arĩa egega marahota kwĩrehe. Arĩa rĩu nĩ arĩa mena ũgima wa Ĩĩ, aya mwĩrĩ. rĩu nĩ arĩa rĩu tũngiuga atĩ nĩo mena hinya. Mena ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, ũguo atĩ nĩ Uga ũguo. Ĩĩ, mena ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Atĩ ta rĩu okorwo nĩ ta ũyũ nĩ ndĩmwĩraga oya mũthiĩ na mĩrĩ handũ ũthiĩ ũmuonie. Ta rĩu ũyũ nĩ okorwo nĩ ta ũyũ rĩu nĩ ndĩmũhũthagĩra ngamwĩra tondũ nĩoĩ gũtwara gatuthi ndĩmwĩraga niĩ tondũ niĩ ndihota gũtwara gatuthi ĩ we mwathani akũhonokirie harĩa nĩ ũgũthikĩrĩria rũgano rwake ĩ tondũ mwathani akũhonokirie ĩ toya gatuthi ĩ ũtwarĩre kamũtu gaka ng'ania woe nguo ici ũtware hana. Rĩu ndakĩmera rĩu nĩgetha andũ mone to inyuĩ kana ũgatiga kuonaga tarĩ o we. Tũke tũcemanie ũguo nĩgetha mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩringwo nĩ tha ona wa gĩthomo aigua rũgano rwake tondũ mũno ta rĩu rũgano rwa Gathogo tiruo rwa wa gĩthomo nĩ akoretwo wa gĩthomo nĩ akoretwo ena kĩrĩa nĩ ekwĩyaria nĩ kũgũrũ kũu gwake getha oke kũrengwo nĩ kũrengwo athecirwo nĩ mũcumarĩ no nĩ egũkĩyaria akiuge nĩkĩ. Ũcio ũngĩ nake etagwo Mr John onake no agũkĩyaria maciarĩtwo marĩ ana kwao. Ũyũ ũngĩ twĩ nake haha nĩ egũkĩyaria akiuge aronire wathe e mũgima ũguo nĩkũ agĩkire atĩa. Ah, Ngai witũ akũrathime kĩhanya. Ndĩrakwĩrire gũtirĩ wĩra ũtarĩ mũcara. Ũguo nĩguo. Ĩĩ. He rwĩmbo rũinagwo atĩ mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginya aheo kĩheo. Ndakwĩraga thuri no nginya ũrĩrathimwo nĩ Ngai. Amen. Wĩtĩkie ũguo ndakwĩra. Na kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgũtũma mũrathimanĩrwo inyuothe. We na athuri na arĩa angĩ mũkoragwo nao. Eh, tũgeithie. Nĩ ndamũgeithia eroreri na Yes. marĩtwa njĩtagwo Gathogo Samuel. Makĩria ya mothe ndĩkĩrĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Amen. Niĩ tondũ no mũndũ no arigwo wathe wakwa wĩna kũ kana njũkĩte haha gwĩka atĩa, angĩndora ũguo hihi anyone. No niĩ ndokĩrire o mũthenya ta ũrĩa ũngĩ ngĩthiĩ gwetha wĩra. Tũgĩtwo handũ twathiaga wĩra gwĩ 203 mweri wa ĩtandatũ. Nĩ twatwarirwo handũ hetagwo Mathare North. Ngwĩciria mwĩroreri angĩkorwo atete mbica ĩyo na gũkĩũragwo andũ aingĩ mũno tondũ nĩ kuoragirwo andũ kĩndũ 14. No ithuĩ twarĩ matigari ma andũ acio makĩrathirwo, arĩa angĩ magĩtemangagwo. Rĩu rĩrĩa tuokire kũhonokio nĩ thirikari, ndĩatũkũranire kũrĩ arĩa marĩ eki ũru, na ithuĩ rĩu tuokĩte kũruta wĩra ũrĩa twarutaga. Rĩrĩa mokire gũtũhonokia nĩ makorirwo magĩtũgitĩra mũno na makĩgitĩra andũ arĩa angĩ tondũ nĩ kwarĩ na bunjo. Rĩu nĩ mahũrire rĩthathi thigari ikĩroragia na kũrĩa twakĩrĩ na kũingatithia andũ. Kwa bahati mbaya kana kwa bahati mzuri, niĩ ndatũnganire na rĩthathi na ĩkĩnjatha kũgũrũ gwakwa kuma 203 na kuma hau hau ngĩtwarwo kũrĩa gwĩtagwo Kenyatta. Nĩ ndakomire ta mĩeri 6 kũgũrũ gwĩ gũcurie na rĩthathi nĩ yaregeire thĩinĩ, koguo rĩthathi yakwa ya ndatha ndĩoimire, yaregeire thĩinĩ. Koguo nĩ ndagĩire na mahinda ma gũthiĩ theatre na ngĩkwo operation rĩthathi ĩgĩkĩrutwo. No thutha wa kũrutwo nĩ yatinĩtie mũkiha ũyũ ũkoragwo haha ũguo wa kwĩyuna gwa kũgũrũ, na gũgĩtuĩka rĩu kũgũrũ gwakwa either kũrengwo, nĩ gwatuĩkaga no kũrengwo tondũ ndihota gũgĩthiĩ. No ũtaaramu wa marĩgĩtarĩ tondũ nĩ macokanĩrĩire nĩ kwagĩire na marĩgĩtarĩ maingĩ, makiuga kũgũrũ gwakwa gũtikinyĩte gwa kũrengwo, nĩ gũgwĩkĩrwo cuma, cuma ĩkuohwo na thĩiniĩ ũndũ kũrĩhotaga gwĩkũnja. Rĩu kuma hau nĩguo ndagĩtwarirwo thibitarĩ kana ngĩkorwo ngĩgĩkwo maũndũ ta macio. Na ndĩ mũndũ wethũkũmagĩra kwĩ mũndũ warĩ na indo ciake, tondũ ndĩ baba wa ciana 4, ndĩ anake 3 na mũirĩtu ũmwe. Na nĩ njuge othe nĩ hotete gũthomithia tondũ nĩ athomu. Na mwanake nĩ ekĩte, nĩ athiĩte university ageka master. Na mũirĩtu nĩ mũthomu onake no ekĩte university. Na rĩu he mwanake ũgĩkĩte form 4. No this time tũrakĩaria ũguo ndĩna kana ke karaingĩria form 1. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrathe andũ nĩ monaga ta itangĩhota gũgĩciara kũringana na ũrĩa monire. No rĩu ndĩ hau nĩ ndacokire mũciĩ. Hinya ũkĩambata. Hinya ũkĩambata nĩ gũtuĩrwo nĩ Wambatire mũtumia. na igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũtuĩrwo nĩ mũtumia. Ĩĩ. Ngĩkĩmwĩra rĩu Ngai nĩ egũtũrathima. Ehe. Na kwa bahati mbaya kana mzuri, twarĩ na twana twĩrĩ twa mahatha. No rĩu mũtumia athiĩ kũrĩa nĩ agĩire na miscarriage ũguo, akĩrorwo akĩrorwo. Twathiĩ kũrĩa thibitarĩ agĩkĩrutwo kana gũgĩtuĩka rĩu nda ĩyo yake no yumire. No tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩndũ kĩu hau ĩ, koimire anga kamwe nĩguo twĩciragia, agĩtigara kĩ? Kamwe. Rĩu koguo koimire kamwe na gũgĩtuĩka nĩ athambio nĩ arutwo nda, koguo ndarĩ. Na rĩu tuoka aheo ndawa akambĩrĩria kuga nĩ iramũthũkĩra nĩ iramũthũkĩra. Nĩ twathire thibitarĩ na akĩhũrwo mbica na tũkĩhũthĩra mũndũ wĩtagwo Dr. Wanyoike. Nĩ arorire mbica ĩyo akĩmwĩra kwĩ mwana mũtigaru na mwana ũcio nĩ mũgima. Rĩu nĩ etigagĩra akoria atĩ nĩ kĩonje ndĩ nakĩo ĩ kana nĩ cienyũ ĩ kana nĩ kĩ. Agĩkĩrwo ĩhĩ mwana ũrĩa wĩ nda nĩ mwana mũgima ena maũndũ mothe na ũkagĩe kĩ e mũgima. Rĩu nĩ twakĩheirwo kana nĩ Ngai no ihinda rĩa kũheo nĩ erĩtwo we ndangĩgĩa na pain. Rĩu mahinda makuhĩrĩria nĩ agĩtũmirwo kũndũ gwetagwo Kĩnjabi na agĩgĩtwarwo thibitarĩ na tũkĩrutĩrwo kana gaitũ na gĩkorwo ge kagima kena maũndũ mothe. Amen. Na nĩ gathaka na nĩ kagima nĩko kahinga nda gaitũ. Rĩu kwoguo niĩ maũndũ ngereire ũguo na ngakĩona Ngai e mwena wakwa na e mwĩhokeku na akĩagĩrĩire. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ makaga mũno ĩ nĩ arĩa matũtwarĩte. Tondũ andũ acio matũtwarĩte ĩ nĩ matũrekereirie. Tondũ ta ithuĩ thibitarĩ kũrĩa Kenyatta nĩ ithuĩ twerũgamĩrĩire. Ndarĩ na indo ciakwa akorwo nĩ ta ng'ombe nĩ ndendirie nĩgetha ngĩtungatwo nacio. Na nĩ ndendirie indo nyingĩ. Tondũ rĩu kũrĩa gwĩkĩrwo cuma na gũkoma ihinda rĩu ndaikarire ĩ nĩ kwahũthĩrire mbia nyingĩ. Rĩu arĩa matũtwarire nĩ matũrekereirie magire gũtũteithia na magĩtũrekererio atĩa ona tuoima nĩ magire gũtũteithia. Rĩu koguo no Ngai nĩ mwega tondũ tũkĩrĩ muoyo na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ niĩ nĩ hotaga kwĩyumagarĩra. Na makĩria mũthuri ũyũ akĩngora ũyũ wĩtagwo Kĩhanya akĩnjĩra ndige kwĩmena na nyitane na ikundi iria ingĩ na nyitane nao na nĩ twĩteithanagia. Na niĩ kuma ndaingĩra hau na twambĩrĩria gũthiĩ nao rĩu ona nyonekaga tarĩ niĩ ngoragwo ngĩkĩmarũgamĩrĩra. Tondũ nĩ andũ magĩra thiĩ ũgĩre ng'ania, thiĩ wĩke ũna, thiĩ woe ũrĩa, na niĩ ndi ũrĩa ndekire ndahoire Ngai ngiuga ũrĩa wothe ndĩkora wĩna wathe kũngĩra ndĩmũkuage tarĩ mwarĩ wa maitũ kana tarĩ mũrũ wa maitũ. Koguo hatirĩ handũ ndĩtigagĩra. Thank you. Rĩu koguo nĩ ndũmagĩrwo na njĩra ya mũthemba ũcio na tũgagĩteithania harĩa tekũhota gũkinya. Thengiũ mũno. Wauga wĩtagwo Coro. Samuel Gathogo. Samuel Gathogo. Ngai witũ akũrathime. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo. Ũguo nĩguo. Ngwĩciria niĩ no njuge gwathire ũguo nĩgetha ũtũmagwo. Nĩguo Ngai. Nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ? Wa andũ aya. Nĩ ngũcokera ciugo ndacokerete haha nĩ ũndũ wa Kĩhanya. Kĩhanya nĩ amakirie mũno. Augire we, we wathe wake akoragwo awĩtĩkĩrĩte igana kwa igana. Ũguo nĩguo. Tondũ tiga nĩ wathe wake, andũ arĩa ahangagĩra ndangĩmahangagĩra. Ũguo nĩguo. Which is very true. Ũguo nĩguo. Ũguo Gathogo Ngai akũrathime Amen. na wĩke maũndũ mega. Nĩguo. Tũgũcoka twarie kaũndũ kau kangĩ Amen. thutha-inĩ. Amen. Ndĩna mũthuri wĩ haha. Yes. Yes. Ĩ niĩ ũyũ. Kakwĩna ũru. Kũ? Twagũkĩria. Gũtirĩ na gũtirĩ na ũru, kwĩna thayũ. Tũrakena. Nĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Nĩ Ngai. Na nĩ Ngai. Niĩ for the first time gũkorwo ndĩ studio. Njikarĩire gĩtĩ gĩa studio. Ĩĩ nĩguo. Na ngagĩkena. Ĩĩ nĩguo. Rĩu mwĩroreri ngamũgeithia na ngamenya nĩ mũthenya mwega Ngai atũhete na ihinda rĩega Ngai atũhete getha tũkorwo tũhotete kwĩ express kana gũka kwĩitũrũra tondũ twĩragwo ũtangĩaria andũ matingĩmenya thĩna Kĩngoro waku. gĩtihotanaga. Kĩngoro gĩtihotanaga na kĩoguo no tũtũre na thĩna tũblemaga andũ na tugaga na rĩngĩ nĩ ithuĩ tũtendaga kwaria. Njĩtagwo John Waigũrũ. John Waigũrũ. Waigũrũ. Yes. Na tuo wa matu-inĩ. No njikaragwo gũkũ ũguo. O njetereire gũthiĩ kũu. Yes. Tondũ no ngagĩthiĩ. Nyumĩte itũũra rĩtagwo Karia. Karia. Handũ hetagwo Canaan, hetagwo Misiri. Tũgĩtiga kũheta Misiri. Mũkĩona mume ũkombo-inĩ. Nĩ kũũru we gũikara ũkombo-inĩ. Rĩu tũgĩũka Canaan, na Canaan kũu nĩkuo tũikaraga, nĩkuo tũtungataga. Na njuge ndĩ mũkristiano. Yes. Nĩ honokete Kristo nĩ mwathani. Amen. Thomaga kanitha wa PCA. Okay. Kũrĩa gwitũ Karia. That's good. Na kũu nĩkuo tũgĩtungataga. Niĩ ndĩ ta mwarimũ wa church school, ndĩ ta mũtongoria wa church school, ndĩ vice chair wa church school gĩkundi-inĩ kũu. Okay. Na no tũgĩtungataga ũtungata-inĩ kũngĩ kũu ũguo. Okay. Na njuge nyumĩte famĩlĩ ĩtagwo famĩlĩ ya mbarĩ ya Ngoci. Kwa Peter Ngoci nĩ ahurũkire na mũtumia wĩtagwo Mĩro wa Njikũ wa Ngoci. Tũgaciarwo tũrĩ atandatũ. Gatagatĩ-inĩ ka acio atandatũ, Ana magakorwo mena disability kana magakorwo mena wathe. That is niĩ, my brother James Kimani, my sister Grace Warigia, na my brother wa Pasire wetagwo Michael Mbugua, na our mom ũrĩa ũtũciarĩte. Rĩu tũgagĩkorwo tũhana ũguo. Na rĩrĩa twaciarirwo, to begin with, twaciarwo itũra rĩkĩona famĩlĩ ya andũ marumĩtwo, kana itũra rĩa mũciĩ wa andũ mena kĩrumi. Na nĩ ũĩ kũndũ gũgũciarwo mwana wa mbere, gũciarwo mwana wa kerĩ, gũciarwo wa gatatũ, rĩu manjagia kwĩra mũciari, thiĩ ũgethe kĩhumo na kwanyu. Mũcoke na mũciĩ. Mũcoke na mũciĩ, no gũkorwo nĩ cũguo kana nĩ acũwe kana nĩ agukawe, tondũ by the way, ona nĩ twĩrĩtwo, ona nĩ erĩtwo mami itũra rĩ kũu kwao gũticiaragwo cionje rĩu. Nĩ andũ ao? Kũrĩa ahikĩte. Ĩĩ, nĩ toguo. Oh. Na itũra. Rĩu andũ magakĩona ta twĩ outcast. Nĩwona kĩũndũ kĩu. Tũgagĩkũra tũka na mathĩna. Hĩndĩ ĩrĩa aciari mamenyire twĩna mathĩna kana twĩna disability, baba witũ ũrĩa watũciarire we ndetĩkanirie na society, na community ũrĩa yaugaga ũguo. Nĩ ageragia mũno ũrĩa wothe angĩhota nĩgetha tũthiĩ kana tũrũgame, twĩtware na magũrũ. Na mũthenya nĩ aikaraga ũguo agatũtwara therapy ya kienyeji, nĩ ũndũ ũyũ andũ arĩa mena disability nĩ mathiaga physiotherapy nĩ ũndũ wa gwĩkwo massage na andũ nĩgetha mahote gwĩtwara. Rĩu my father na ũgĩ wake na ũmenyo wake, na njugaga arĩ mũndũ ũmwe wahetwo ũgĩ na ũtaũku, tondũ korwo nĩ aciari angĩ angĩatigire mami Ore. Na ore, we nĩwe ũngĩakĩũrire, mami ndangĩakĩũrire kana atũtige ithuĩ tũgĩcaba. No nĩ ageririe mũno mũno ũrĩa wothe angĩhota. Rĩu enjaga irima, nĩwona floor-inĩ, tĩri-inĩ, akenja irima, ndiũĩ circumference ũrĩa athimaga mũndũ njohero na ũraihu, agagĩtũikia kũu irima-inĩ rĩu, atũrũgamie nĩgetha magũrũ mahote kwĩhanda, tondũ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya disability. Nĩ kũrĩ polio, nĩ kũrĩ cerebral, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo na deaf, blind. Rĩu ithuĩ nĩ physical, na physical rĩ, nĩ mahĩndĩ makoragwo mena thĩna na mĩkiha ĩgakorwo ndĩrahota kwĩrũnga wega. Rĩu atũrikagia irima o mũndũ arũgamĩte, agacoka agagũthika na gatĩri nĩgetha one magũrũ macio nĩ matuĩka straight na nĩwahota kũrũgama, agacoka agathiĩ. So you can imagine mũthenya mũgima ũtindĩte hau no nĩ gwetha kĩ wagĩrĩru. Rĩu nĩ ageragia mũno, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna mwana wĩna wathe, mũciari wĩna mwana wĩna wathe, ndũkae gũthikĩrĩria ũrĩa community ĩrauga. Mwana ti wa community, mwana nĩ waku. Mũgerie ũrĩa wothe ũkũhota, tondũ mũthenya ũmwe no ageka atĩa, Ngai no akaringa kĩama. O tũgĩthianga ũguo, nĩ twatwaragwo therapy, tũgathiĩ Kenyatta, tũgathiĩ Rhodes, tũgathiĩ Kikuyu. Mami witũ, by the way, nĩ kũrĩ atumia marĩ na ngoro njega, onakorwo no magĩtũiguagĩra tha, tondũ rĩu nĩ ũrakĩona gũtũkua tũrĩ ana na, mũgo, na ng'ong'o. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gwakĩragwo bara, gũtiakĩrĩ maũndũ maya ma bara ici cirokire oro rĩu. Kĩoguo nĩ ũrona challenge ĩyo agĩkĩrakĩra, nĩ akĩrire na ithuĩ, na tũgĩthiĩ ũguo all along, tũgĩthiĩ tũgĩthondekagwo, tũkĩrigitagwo, na tũkĩgomana na mũtumia ũmwe wĩtagwo Winnie wa Kamatũ. Winnie wa Kamatũ arĩ social worker Kiambu. Atuona agĩtuĩka touched nĩ kuona famĩlĩ ĩno ya ciana inya plus mami. Rĩu agĩtuoya na akiuga nĩ egũtũ recommend kũndũ tũngĩthiĩ, na kuma hau niĩ na my sister Grace tũgĩtwarwo kũndũ gwetagwo children's home, yetagwo Dagoretti Children's Home, na kũu nĩkuo thomeire primary, yetagwo Dagoretti Special School. Ngathomera class 1 kuma natharĩ nginya class 8. Kuma hau tũkĩrerwo, tũgĩkũra, tũgĩka tũkĩrigitwo na tũgĩkwo na therapy. Mũthenya ũmwe baba ndoĩ, tondũ twarutirwo mũciĩ nĩ Winnie ũcio wa Kamatũ, atoĩ baba atoĩ, na tũgĩtwarwo children's home ĩyo. Oka nĩ arehire thĩna mũno, na hau nĩho ndĩciragia arĩ na wendo mũnene mũno. Oka nĩ arehire thĩna mũno na akĩingata mami. In fact, amũingatire nĩkĩ? Ndamũingata tondũ nĩ agĩa cionje, ndamũingata tondũ nĩ aremwo nĩ kũruga, no amũingata tondũ nĩ akora ciana itirĩ kuo. Ineanĩtwo kũndũ kũngĩ. Ineanĩtwo kũndũ kũngĩ we atoĩ, baba atoĩ. Nerire mami kiugo gĩkĩ, "Ũgũthiĩ na ũgacoka gũkũ wacokia ciana icio." Nĩ ageririe, nĩ athire ũguo agĩthianga ũguo makĩgiana na akĩmenya kũrĩa tũrĩ. Amenya kũrĩa tũrĩ nĩ okire anjia gũka kũrĩa Dagoretti Children's Home, anjia gũka nĩ akorire administrator ũrĩa warĩ kuo wetagwo Mrs Gard, na rĩrĩa Mrs Gard amuonire amwĩta amũririe mũthuri mũrũngarũ ũũ no arute ciana, no arute cionje? No aciare cionje? Cause kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, no aciare cionje. Amwĩrire ĩĩ, ici nĩ ciakwa na ti ciakwa, nĩ Ngai ũhete. Rĩu akĩmwĩra kĩmakue wĩinũke nao tondũ tũtingĩhota, tũtingĩoya aya, na tuoyaga andũ arĩa matarĩ na aciari na andũ arĩa orphans, which was a cartel along the way, tondũ no yacokire gũkiumbũka na no yacokire kũmenyeka. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ti niĩ ndamarehire, ũrĩa wamarehire nginya rĩrĩa akamagĩra nĩ ageka atĩ. Rĩu tũgĩũka ũguo, tũgĩũka ũguo, tũgĩũka ũguo, niĩ na family itũ tũkĩanjia gũtuĩka andũ mekwĩ reject, andũ mekwĩmena na andũ megwĩtharau, tondũ itũra akorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ twanetwo marĩtwa na nĩ kũrĩ hĩndĩ twanagĩa thĩna nĩ gwitũ. Gwitũ nĩ kwarĩ kĩonereria gĩa thĩna, kũrĩa kwarĩ thĩna tondũ mami ndangĩagĩthire wĩra, ndangĩagĩthũkũmire, na kĩoguo ona kuona meal it was a disaster. Twarĩaga either rũcinĩ na tũgacoka kũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ndirikanaga wega mũno ngĩthoma, my mom atherũkagia maĩ atarĩ na mwĩhoko atĩ nĩ tũrĩrĩa, na gũtiarĩ na kĩrĩgĩrĩro, kĩoguo agatherũkia maĩ na akamaiga hau o kũrĩa tũriumĩrĩra. But through God's will nĩ kwagĩaga na well wishers, mũndũ ũkũrũgama na agoka tũkarĩa kamũtu kamwe mũthenya ũmwe, and that was either tũrĩe ranji to skip supper nĩgetha tũkahota kũrĩa supper ĩrĩa ĩngĩ, kana tũikare ũguo tũtekũrĩa. Na bado no twakĩrĩ na mathĩna mangĩ, tondũ ona gũkoma twagĩkomaga floor-inĩ. Nĩ ũrona hĩndĩ ĩyo nyũmba itiarĩ ngoroge, kĩoguo twaragĩrwo kĩandarũa kĩratathi kĩa nylon ũgakomera. Niĩ nĩ ngomeire kĩratathi kĩu kĩa nylon ũguo, na nĩ kwarĩ na thuraku, kĩoguo nĩ ũra imagine ndauma children's home kũrĩa ndĩrakomera gĩtanda. Niĩ na nĩ ndaregretaga mũno gũcoka mũciĩ, gũka mũciĩ, tondũ ndarigagwo ndauma kũrĩa ndĩrarĩa wega, ndĩrarĩa breakfast, ndĩrarĩa tea break, ndĩna lunch, ndĩna supper, ndoka mũciĩ kũrĩa gwitũ no ona kũrĩa kuo rĩ nĩ thĩna, ndoka kũrĩa thĩna ũngĩ. Nĩ ndendiraga mũno gũkorwo ndĩ mũciĩ, no nĩ ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, east or west, home is the best. Tũgĩkũra ũguo na mathĩna, tũgĩkũra na mathĩna, mami witũ akĩgiginyana, akĩgiginyana until mũthenya ũmwe rĩrĩa mũrango wahingũkire, tondũ njĩtĩkagia mũrango ũmwe ũngĩhingwo ti othe hingagwo, Ngai nĩ ahingũraga. Tũkĩ gũkĩgĩa na niĩ ngĩanjia kumĩra itũra ona ndĩ mũrege o ũguo, ona ndĩ na a point of rejection, ndĩregete niĩ mwenyewe, ngĩanjia kuma umĩra ũguo, na ndaingĩra gwitũ kanitha-inĩ, kanitha wa PCA, ngakena mũno tondũ nĩ maiyũkirie na tũkĩheo platform kũu na tũkĩanjia gũciriki kuo. Nĩ kũrĩ gĩkundi o to structure ũrĩa cikoragwo, kanitha wa PCA nĩ ũrĩ ciama, gũkĩgĩa na kĩama gĩtagwo kĩa health board, na health ĩndiraga na maũndũ ma mĩrimũ, andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte magĩũka gwitũ mũciĩ. Moka gwitũ mũciĩ matongoretio nĩ Pauline Thiong'o, Teresia Mũrĩu, akina wa Jennifer ũguo, magĩũka na moka gwitũ mũciĩ magĩkora condition ĩrĩa twĩ nayo meta health board ya parish ya Karia mokĩte tondũ nĩ maobservaga mũthenya wao, makiuga nĩ megũka ku observe gwitũ nĩgetha matũrehere at least mũtu wa mũthenya ũmwe. Moka magĩkora condition ĩrĩa ĩ gwitũ, tũkĩmahe rũgano rũrĩa twĩ naruo, makĩona nĩ yathiĩ beyond, makĩanjia gwetha mĩremano na ũteithio out of nja wa kanitha, ona kanitha ĩgĩtũteithagia onao magerie kuona andũ, na nĩ mathire o ũguo. Tũkĩgĩa na mũtumia wetagwo nyina wa Mbũi wa Gĩcũkĩ, agĩũka nake aumĩte Women's Guild gũkũ kwa Mũkua, magĩũka nake akĩ-introduce mũrata wake wetagwo Mama Harriet. Andũ acio othe moka mũciĩ, maikara thĩ, mona ũrĩa kũhana na ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana na mathĩna marĩa tũragerera, mũndũ ũcio akauma ahutĩtio, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo wĩ hau ihinda rĩu nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ tũigĩtwo hau, na kana tũigĩtwo hau thĩinĩ wa community nĩgetha Ngai egocithie, ti nĩ tondũ wa outcast, ti nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, no nĩgetha Ngai egocithie na ithuĩ. Mathiĩ ũguo nĩ tũkĩmahe maũndũ marĩa twarĩ namo. Na challenges iria tũgereire no na kũhũrwo biacara, tondũ gwitũ twanahũrwo biacara, ndikwaga kuga ũguo, twanahũrwo biacara, andũ magoka makoya report gwitũ, makauga nĩ megũtũteithia, magathiĩ na maka, na tũkamenya biũ nĩ maneo ũteithio o ta ũrĩa Mr Kĩhanya akoragwo agĩka, magathiĩ makaneo ũteithio, no ũteithio ũcio ndwanatũkinyĩra na ndũtũkinyagĩra. If anything, nĩ kũ insult my mom na, kũ, na gũtũruma ithuĩ tũtingĩteithĩka, maũndũ ta macio. Rĩu nĩ twagĩthiire na tũ Ngai witũ akĩhingũra mĩrango na gũkĩgĩa na wagĩrĩru. Mũthenya wa ũmũthĩ gwitũ nĩ kwega, kwĩna riri, nĩ tondũ wa andũ marũgamire na ithuĩ, nĩ tondũ wa andũ matũnyitĩrĩire. Twathiĩ ũguo nĩ twaikarire thĩ na tũkĩaria na Mr Kĩhanya, na he kĩndũ kĩmwe Mr Kĩhanya atwĩkĩire mena Mama Harriet na arĩa marĩ ho acio matũteithirie magĩũka. Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga NCPWD, National Persons with Disabilities Card, na gakandi kau gakoragwo karũgamĩrĩire andũ arĩa mena disability. Nĩko gaka, National Council of Persons with Disabilities. Gakandi kau nĩko identity, o ta ũrĩa tũkoragwo na identity ya bũrũri, o ta ũrĩa tũkoragwo na ID ya bũrũri. Nĩ ũkuona ndĩna ID ya bũrũri na ndĩna ID ĩno, National Council of Persons with Disabilities. Igũrũ ngoti. Yes, gakandi gaka nĩko gatũmaga ũtuĩke registered na ũgatuĩka atĩ nĩ watuĩka mũndũ nĩ wa recognize nĩ thirikari. However, Mr gakandi gaka gũkona nĩ process ndaihu mũno na nĩ kaũndũ karitũ mũno, tondũ ona andũ aingĩ arĩa mena disability, andũ aingĩ arĩa mena mawathe, matirĩ gakandi gaka. Matirĩ. Matirĩ. Na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo matarĩ na gakandi gaka nĩ tondũ nĩ karĩ na maũndũ maingĩ mũno. Gũkona ũrabatara ũhũthĩre mahinda maku na angĩ arĩa ũrathiĩ gũkora nĩgetha makũrutĩre gakandi gaka. Sorry to say, they are very arrogant, na gũkinyaga kuma mũndũ gakandi ta gaka rĩ, nĩ kũ block opportunities na chances cia mũndũ ũyũ gũteithĩka. Na gakandi gaka ũtangĩkagĩra Thĩka na andũ angĩ gũthiĩ nginya Thĩka, ũtangĩthiĩ gwĩkwo assessment nĩ ndagĩtarĩ, ndũngĩhota kuona gakandi gaka. Na nĩ kũrĩ andũ me access ya ũrĩa tũngĩona tũkandi tũtũ, nĩ kũrĩ andũ me access ya ũrĩa tũkandi tũtũ tũngĩtũkinyĩra ithuĩ tũtarĩ na gũtinda tũgĩthiĩ channel ĩyo nene, tondũ channel ĩyo nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ matuĩke blocked. Na ndĩrakwĩra nama, kũrĩa macinani nĩ kũrĩ andũ maracaba simply because matirĩ na gakandi gaka. Na gakandi gaka nĩko gatũmaga ũingĩre system-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Inua Jamii kana cash transfer, iria mbeca iria iheanagwo andũ arĩa mena disability, of which niĩ no ndigwo ciheagwo andũ arĩa mena disability arĩkũ if I myself am not a beneficiary? Ndionaga mbeca icio, itikinyaga. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, cigĩthiaga kũ na cioyagwo nĩa? Tondũ no tũkĩiguaga nĩ ciauma, tũtikĩrĩ hau. Rĩu twakĩrĩkia to Mr Kĩhanya nĩwe watũmire gakandi gaka tũgakona, na in fact ngamucokeria ngatho mũno, tondũ niĩ na my sister na my brother na my mom tũtiaumire gwitũ mũciĩ ĩgũthiĩ process ĩyo ndaihu. Na nĩkĩo njugaga, angĩkorwo no koneke na njĩra ĩyo rĩ, then why andũ aya angĩ rĩ, why the rest matwarwo channel ĩyo nene ya kwĩrwo no nginya ũthiĩ assessment, no nginya ũthiĩ wĩkwo, no nginya ũke na marũa ma ndagĩtarĩ? I myself, niĩ tũtiekirwo assessment, no nĩ tuonire gakandi through Mr Kehanya. Kĩoguo nĩ kuonania nĩ kũrĩ andũ mabenefitaga na rĩtwa rĩa andũ arĩa mena disability. Nĩ kũrĩ andũ meyoeire igweta na makagĩa na igweta, no woe unto them, tondũ maithori marĩa andũ marĩraga no makamacokerera. Ndirakũhitha. Kĩoguo akorwo nĩ kũrĩ ũndũ Mr Kĩhanya ekĩte, nĩ gũtũcokanĩrĩria tũgĩũka na tũkĩgĩa gakandi kau. Na gwitũ mũciĩ twauma ũguo, tũngĩra Mr Kĩhanya nĩ hau haitũ rũgongo nĩ harĩ mũthuri, ndĩmwĩta mũthuri, etagwo Atanas Njoka, agĩire wathe wa kuona e mũgima. Ngĩmwĩra no nyende tũthiĩ tũkamuone. Twathiĩ twamuona, Mr Kĩhanya akĩnjũria, "Angĩkorwo nĩ kwanyu na ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ?" Kĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa society na community, ũndũ ũrĩa kũrĩ aciari matiendaga kũmaruta. Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, nĩ wĩra waku na nĩ wĩigĩrĩrĩki waku, thiĩ ũmarute." Ngĩhoya Ngai mũno na ngacokeria Ngai ngatho, tondũ aciari a thikũ ici nĩ marakuũka, nĩ maragĩa na ũtaũku. Tene nĩ twahithagwo na tũkahingĩrwo na tũkaga kwendeka kuoneka, no rĩu a thikũ ici nĩ mararutwo. Tũgĩform gĩkundi gĩtagwo Favored Persons with Disabilities, kĩrĩa gĩa tuonganire tu andũ a hau ũguo, Kanan na Gathanjĩ. Twaform ũguo, tũkĩmenya nĩ kũrĩ andũ angĩ. Gĩkundi gĩkĩ wona kĩaingĩra ũguo, gũkĩgĩa na kĩngĩ kiumĩte Gakoe, kĩngĩ kiumĩte Ngemwa, angĩ maumĩte Gathĩgĩ, angĩ maumĩte Gathanjĩ ũguo. Tũkĩona rĩu rĩ, andũ aya nĩ marauma kũnene, Mr Kĩhanya atwĩtĩra mũtu kana well wishers matũrehera irio, matũrehera nguo, tũkĩona nĩ marathĩnĩka kuma kũnene magĩũka gwitũ, tondũ nĩ kũringa ng'ongo na angĩ nĩ marahũthĩra fare, angĩ marahũthĩra taxi, rĩu tũkĩona onao rĩ maikare me form matuĩke gĩkundi. Kĩoguo tũkĩanjia gũ form ikundi out of Favored Persons with Disabilities, hakĩgĩa ikundi inya iria ciabomirwo kũririkanwo, kĩngĩ kĩaumĩte Ngemwa, kĩngĩ kĩaumĩte Gathĩgĩ na Gĩathieko. Twabomu ũguo, Mister Kĩhanya twathiĩ tũgĩtwaranaga ũguo, tũgĩtwaranaga ũguo, ikundi ici ciothe tũkĩmenya to ithuĩ wiki, kumbe nĩ kũrĩ andũ angĩ thĩinĩ wa sub county ya Gĩthũngũri mena disability. Kĩoguo tũkĩungana rĩu ningĩ, apart from kĩrĩa twa form gĩa favored, tũkĩungana rĩu within Githunguri sub county na tũgĩform gĩkundi gĩtagwo Githunguri United for Persons with Disabilities, kĩrĩa tũkoragwo twĩna coordinator ũmwe tu, na ngwenda kũ insist coordinator ũmwe tu, na kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ngũ insist nĩ tondũ nĩ kũrĩ na macartels aingĩ mũno marauga nĩ ithuĩ marepresentĩte. Ithuĩ tũĩ Mr Kĩhanya, Kĩhanya ũrĩa tũrĩte, Kĩhanya ũrĩa twĩhumbĩte, Kĩhanya ũrĩa ũtũmĩte tũkinye harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na tiwe, nĩ andũ angĩ athiaga kũrĩ andũ akaria na andũ makaigua, agacoka akaneo, na nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndauga nĩ kũrĩ andũ mananeo indo citũ ikaga gũtũkinyĩra. Kĩhanya ndarĩ aneo ikaga gũtũkinyĩra, ciana tũkinyĩra twanarĩa. Niĩ ndĩ smart mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kagoti gaka. Kagoti gaka ngwĩciria kaumĩte ka Jai Full Gospel, na ngwĩciria nĩ ka mũtungatĩri Mũthoga akorwo ndirahĩtia, na akĩona nĩ wega ahe njĩkĩrage ngoragwo ndĩ smart, ona gacati ta gaka gagoka ngekĩra. Rĩu ngiumĩra community-inĩ ũguo ngoneka ndĩ mũndũ smart. Niĩ ndirĩ wĩra, no nĩ ndĩaga na nganyua na ngehumba. Watho waku nĩ Wathe wakwa nĩ physical, nĩ wa magũrũ. Matingĩkũnja. Matingĩkũnja, na hũthagĩra caliper, hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo caliper, na caliper ici ũtangĩciona thibitarĩ, ndũngĩciona kũndũ kũngĩ. Ta mũbuto. Na caliper ĩno rĩ, Ona ndikwendaga ũrute, kwendaga ũthune tũmũbuto o ũguo. No yume yauma nĩ gũkorwo ĩ sawa. Caliper ĩno rĩ, nĩyo hũthĩraga nĩ ũndũ wa gũthiĩ, na part ĩno ĩtagwo kneecap. Kneecap ĩno nĩyo ĩsupportaga iru nĩgetha rĩtikegonye na ũhote kũrũgama. Caliper ĩno kuona ĩno iki gũthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ ndangĩkũhe, ona mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩna access yayo ndangĩkũnengera ũtangĩruta kĩndũ kĩnini. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, nĩmo magũrũ maku, tondũ ta rĩu nĩwona nyingĩrire harĩa, angĩkorwo nyingĩrire harĩa ngĩtwara maya, rĩu ũngĩnjĩra thiĩ, ndingĩthiĩ. In fact, ona ũngĩkiuga rĩu rĩ, ndũĩ Kĩhanya rĩngĩ onaga tũgĩka atĩ rĩu ngĩingĩra harĩa nyingĩrire ndĩ mũndũ ũretwara, nĩ wa ndunya ĩno na nĩ wanyuma access ya ĩno, na rĩu rĩ, ona ũngĩkiuga tũkinyũkie rĩ, Ndũkaigue thĩna. Rĩu ũngiuga tũkinyũkie rĩ, Aca, ndũgakinyũkie. Rĩu itangĩkiuma haha thiĩ harĩa, no mũndũ ũngĩ nĩoka na nĩaingĩria biacara thĩinĩ wa indo ici. Na nĩ nditũ. Nĩ nditũ, na ĩno tio tiguo yagĩrĩire gũkorwo. Ĩno nĩ worn out. Ĩno nĩ ya gwĩthondekera. Ĩno nĩ okay, ĩthondeketwo ũguo, no tondũ wa kwaga access yayo rĩ, na kwaga kuona ĩngĩ rĩ, Ĩrĩa yo. Ĩrĩa yo rĩ, rĩu ĩno yunĩkaga, ngatwara welding, na ngathe Ngai mũno tondũ nĩ akĩhete favor, ngatwara welding ĩgacinĩrĩrwo. No ta njĩra ngĩthiĩ na nyamũ ta ĩno, kwĩna mũndũ wĩikarĩte wabici wagĩrĩire kũhe free, akĩnyuma akĩngiria na gakandi gaka nĩko kagĩrĩire kũndũgamĩrĩra. Wathiĩ mũndũ agakwĩra ruta 15,000, 15,000. Niĩ ĩno nyamũ ĩno ngũruta kũ? Nĩmo magũrũ makwa. Nĩguo mũndũ nĩ akuma nĩ akũgiria. My sister ahũthagĩra, no onake akoragwo ena cuma kũgũrũ, ekĩrĩtwo cuma kũgũrũ gwake, agathĩnjwo cuma ĩgekĩrwo na thĩiniĩ, na nĩ atumaga maburana, no gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kuu ũguo arĩa moĩ mamũhe macini. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũikaraga bũrũri ũrĩkũ, twĩkũ, angĩkorwo ta rĩu nĩwona rĩu ĩkũbidi njĩkĩre either njĩkĩre mĩbuto ĩrĩ kana mĩbuto nĩ ũndũ wa ngothi kũrĩana. Rĩu wĩtamba ũrũgamĩre hau tondũ rĩu rĩ wanjĩra wĩtagwo Njĩtagwo Waigũrũ John. John. Ĩĩ. John Waigũrũ Ngochi. Yes. Ah, ũhoro ũcio wothe nĩ ndawĩigua na ona mwĩroreri witũ ũhoro ũcio wothe nĩ awĩigua. Eh, ĩno nĩ thĩ Na maũndũ mayo. Maũndũ mayo. Haya, gĩthomo tũthiĩ hau hangĩ. Wa gĩthomo? Ũyũ. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa mbũri ciake. Nĩ tũngĩgĩũka. Mũtingĩregwo. Ĩni. Eh, na nĩkĩo ndĩ gũkũ nani Ĩĩ, na ngakena kwĩrirĩria na ngagĩkena Thengio, karibu ndanakuona tu twari ũguo tuonana ko Ngai agocwo nĩ gũkora karibu Amen. ndanakuona mĩtambo Ĩĩ, mĩtambo. ngamenya etagwo kamburi Ĩĩ. we nĩwe ũtarĩ wanyona kana kũmenya Ĩĩ. nĩtagwo Daniel Kuria. Ehe, na niĩ njĩtagwo Daniel Kamburi. Ah, koguo no kamburi Nĩ Daniel igĩrĩ. Nĩ Daniel igĩrĩ. Ĩni. Ngai akĩgocwo na nĩ mũnene. Amen. Na niĩ ningĩ ndĩ bamĩrĩ niĩ. Ehe. Eh, ndĩ ciana cigana ũna. Eh, ningĩ njĩtagwo ithe wa Nyambura. Ĩĩ. Aingĩ manjũĩ wa Nyambura. Wa Nyambura. Na mũthuri ta wa Kĩhanya nake anjũĩ wa gĩthomo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ common. Ĩĩ, nĩguo. That's Rĩu good. rĩ, Ĩĩ. eh, niĩ ndiaciarĩtwo ũguo. Aca. Ti ta wa igũrũ. Ĩĩ. No twanyitanio nĩ kĩama tũkamenyana ũguo. Ĩĩ. No aingĩ aitũ rĩ, nĩ kũraire mbanduĩrĩtie, nĩ twĩtigĩraga, nĩ kũrĩ maregire kuma ndakonwo. Na niĩ tondũ ndarĩ o wĩra-inĩ wakwa rĩ, niĩ ndarutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Narok. No bamĩrĩ yakwa ĩkoragwo gũkũ Gĩthũngũri. Niĩ nĩ ndokire nĩgetha ciana ciakwa ndige ndacirĩhĩra thukuru, ngĩona handũ kawĩra ga gwaka o gĩcagi, ngĩona nyambe ndĩkarute nĩgetha ngĩcoke. Niĩ ndagũire ndĩ igũrũ ngĩaka. Ngĩkora mũcumarĩ wa injinia wĩ rũbaũ. Ũgĩkomera kũgũrũ gũkũ ka gwĩ kwega. Wathecwo rĩu kũ? Rĩu ndiakĩgwa kuma igũrũ ndakora mũcumarĩ. Mũcumarĩ wĩ rũbaũ-inĩ rĩu ũikarĩte ũguo rĩ. Waũkinyanga? Ĩĩ ndaũkinyanga. Waregera ndoka na force. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũritũ ti ta ũguo. No ndiakĩiganaga tawe. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Niĩ ndĩ mũritũ ĩ. He wĩ mũritũ. Ehe. Mĩena ĩyo Ndirĩ na kiro nyingĩ no 400. Mĩena ĩyo ũkĩrĩ mũrathime na mĩena ona ningĩrathimwo na mĩena ĩngĩ. Ĩĩ rĩu ũgĩkinyanga mũcumarĩ. Ĩĩ ũkĩregera nĩ wagucirio no thakame ndĩoimire. Tondũ hau thutha-inĩ nĩ ndaerĩtwo mweri mwaka wa 2012 ndĩna cukari ndĩna mũrimũ wa cukari no nĩ ndaciumire ngĩikara oro ũguo. Na ngĩtua ndirĩ tondũ maũndũ mothe ma kĩmũciĩ makwa ndĩrona makĩagĩrĩra nginya ũhoro wa irathimo wa twana. By the way ndahikania ndĩ mũcerere mũno nĩ ndambire gũikara ũguo na ngarigwo bamĩrĩ nĩ yake. By the way itanaria mũno ciana ciakwa nĩ ngenge ci primary ũmwe no wĩ high ona ũyũ ndoĩ ũguo no nĩ harĩ wĩ high tondũ nĩ anandeithia na bursary na nĩho ndamenyeire Mr Kĩhanya na ngĩmwenda. Na Ngai atũre amũririkanĩte. Na nokĩo twĩ gũkũ tondũ tiga nĩwe rĩ, kambũri ndiũĩ kana nĩ ingĩakaimwana ndĩ thĩ ĩno. Ĩĩ nĩguo. Ĩ life. Ngai nĩ bangaga. Na nĩ yonanagia. Rĩu niĩ kuma hau rĩ, ndiathire thibitarĩ na ngĩruta wĩra wiki igĩrĩ. Wiki ya gatatũ wĩra ũkĩrema na ũkĩrema. Gũthiĩ rĩu ngĩkĩona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ, ngĩthondekwo mĩeri ĩrĩ o hau rokarĩ, ũkĩrema ngĩtũmwo hangĩ mbere ya kaunti rĩu, ngĩgĩthondekwo. Thutha wa mĩeri ĩtatũ gũkĩanjia kũnunga, hĩ, gũkĩriga. Ndatũmwo mbere mbica, gũthiĩ nderirwo ĩhĩ, kũgũrũ no kara karengirwo. Ngĩkiuga kara gatikĩrĩ na thĩna, gakĩehere, mwĩrĩ ũkĩagĩre. No hĩndĩ ya gũthiĩ theatre, ndakũre kũrengeirwo nginya haha. Niĩ ngĩamba kũmaka. Wathire theatre ũgĩkorwo nĩ kũrenge? Nĩ ndathiaga nengwo kara, ndutwo kara, tondũ nĩko kara gataraingĩria thakame. No rĩu harĩa nĩ nderĩtwo itanacaina bomu atĩrĩrĩ, ũmenye harĩa mũrimũ tũgũkorwo ũtinĩirio, ĩ ũtanagĩcaina nĩgetha ũgĩtĩkĩre. Harĩa tũgũkora nĩho Ĩ, tũkũrĩkĩra. tweherie mũrimũ. Magĩnjũria ona wa gĩthomo nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo kana nĩ atĩa? Ngĩmera niĩ bata nĩ mũrimũ the, no ũthiĩ ũkĩrengaga kahora kahora ĩ, ndũgakĩrengere haraihu ĩ, tondũ ũngĩkĩrengera haraihu rĩ, na mũrimũ rĩngĩ ũkĩrĩkĩria rĩ, kĩratũnga harũkia atĩa? Ndĩraria tarĩ o ũguo ũguo, tũgĩkĩiguana. No rĩu kũringana na harĩa mũrimũ wakĩonekire rĩ, wagĩtuĩkire no nginya hau. Rĩu already gũkũ ti kũgũrũ. Already ti kũgũrũ, gĩkĩona nĩ kĩnyamũ hetwo gĩa kwĩnyitĩrĩra. Ona gĩtingĩthiĩ kũnene tondũ nĩ gĩa kũnyitĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ mahũthũ ingĩthiĩ na kamũtĩ kamwe, no magakĩaga tondũ Mr, Waigũrũ akĩaria atĩ nĩ ũkwaga. Joint ĩ ha? Joint ĩ haha ũguo, iru nĩ rĩega. Iru no ndurie rĩ haha. No Nĩrĩo tuge harũcĩtie. Ĩ, no, no, no. Ĩ, ndũkarutanie? No, ndikarutanie. Ĩ, joint nĩ haha ũguo. Rĩu kũgũrũ gũkũ rĩ, ngĩheo ndĩteithie. Rĩu ona ingĩthiĩ mũno nĩ nduragwo nĩ mbaru nĩ ũndũ wa tũtũ, no ingĩkorwo na kamũtĩ ta gakwa Ciuma thiaga ici nĩ ciaku? Nĩcio. Ici ci haha thutha. Ĩĩ, nĩcio ici, nĩcio ici. Ĩĩ, No ici rĩ, ĩĩ, ticio batiĩ. Ĩĩ. Batiĩ ta karĩa kena mũthuri ũyũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kahũthũ, nĩ ta kamũkwanjũ, no kĩgũrũ nĩ kũritũha, gũtingĩhota, itangĩona kũgũrũ kũhũthũ, ĩ kũhũthũ kũhota gwĩtwara wega kana kwĩrutĩra wĩra. Ndirutaga wĩra niĩ tondũ ndaremirwo na kuma hĩndĩ ĩyo pressure ngĩrwara, tondũ ndauma thibitarĩ o hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wakwa arĩ form 3 nĩ akuire nĩ depression. Ona ithe ũrĩa ahana ndakahota kũmathomithia, na niĩ ngĩkĩrwara hĩndĩ ĩyo nĩ kuona ũrĩa maũndũ makĩngũra, ngĩrigwo nĩ atĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndamũkirwo nĩ andũ aingĩ arĩa twarĩa nao, twakĩnyua nao, nĩ tondũ twakĩrĩ arata, ndakĩrĩ wĩra, nĩ tondũ nĩ makĩona hĩ wagĩthoma rĩ kagwathiĩ atĩa, gakĩhĩtĩirie Ngai gĩthemba kĩrĩkũ. No ndethuthuria ngona ca Ngai arĩ ona niĩ, na ngĩyũmĩrĩria. Mũirĩtu ndagĩthika, ndagĩikara na ndakĩongerera ciana ingĩ. Challenge ĩgĩgĩũka hĩndĩ ya corona. Ndarĩ na ng'ombe, no nĩ ũndũ wa mbiri wa thibitarĩ nĩ ndaciendirie ng'ombe igĩrĩ ciarũgamagĩra wega mũno gwakwa, ndionaga thĩna ona ndiĩtĩkagia atĩ ũmũthĩ ũyũ no kũrarĩrwo brother, ndũĩ kaba kuga. No kĩrĩa rĩngĩ Ngai agĩtũhumbĩte riri nĩ ũndũ wanyu na kĩhanya, tondũ kĩhanya nĩ atũmaga ona ũthiĩ no wage kuona gĩa kũrĩa, tondũ ũkoragwo wĩ mũtheru, nĩwe mũndũ mũtheru onekete ũguo, akĩonekere smart, tondũ kĩrĩa aneo atũrehera ũkiuma ũguo ũroneka ona no hoirwo hihi niĩ nĩ tondũ ndĩkĩrĩ smart, tondũ mũthuri ũyũ kĩrĩ ona tũtinamenya ũrĩa nĩ okaga agatwĩra na gĩgakinya na tũkona Dithemba tũikaraga sawa. Niĩ wa kĩhanya no enderagĩra ingĩkinya nyone nĩ kamũtu nĩ kagire, hũraga thimũ niĩ kũhana ũũ, ndimũhithaga, akanjĩra atĩrĩrĩ, tamba ũtige gũikaranga ta mathaa 2, thimũ ĩgoka, wĩha tũcemanie hana. Nĩ thire ndahang'a ũguo, ndona tũmĩtu tũigana ũna, we ũkuoya twĩrĩ na ng'ania twĩrĩ ona ng'ania. Ti mũndũ mwĩyendi, nĩ mũndũ wa Ngai. Koguo niĩ ti wĩra ũngĩkĩrema, no rĩngĩ ũguo tũraigua ta capital nĩyo ĩrehaga thĩna. Na mũtumia wakwa tũgĩcoka nĩ taumirwo wĩra, nĩ athiaga ibarũa, ĩ nĩgetha nĩ kũrĩ mekwenda kuona kana mũndũ ũyũ nĩ atĩa tũgũikara, wagĩthomo megũikara atĩa, Mekũrĩkĩrĩria manyarirĩke atĩa? Ĩ nĩ mahane rĩngĩ ta andũ makĩrumĩtwo nĩ Ngai. No Ngai agĩũka na njĩra ĩyo, ũkona rĩu okorwo nĩ mũthuri ta Kĩhanya na rũgama ta niĩ, he mũthuri ũngĩ ũmwe itangĩka atĩ tondũ nĩwe ũndwaraga kanitha. Ndathiaga niĩ rĩngĩ ngaremwo nĩ challenge gũthiĩ, tondũ rĩngĩ gũgũthiĩ nĩ kũraihu mũno, cuma ici nĩ inogirie, nĩ kurire, andũ magĩthiĩ ngũgĩka atĩa? Akĩnjĩra, ĩ twĩthiaga nawe hakuhĩ, ngagũkua na ngari na ngagũco. Ngĩkiuga nĩ Ngai, tondũ ndigũikara mũciĩ ũcio nake ndanakĩmũkaĩra Ngai onake amũrathime, nĩ tondũ nake wa Kĩhanya nĩ agĩkĩte, Kĩhanya nĩ agĩkĩte wega. Rĩu ona ũguo ũraigua kandi ici nĩ tũrĩ no ũteithio ũcio ũthiaga ũkawaga, ona ũkarigwo rĩngĩ nĩ yake, tondũ nĩ Ndĩrenda njĩka ũhumbĩre hau, ndĩrenda haikare ũguo. O sawa sawa, pole. Rĩu rĩ, rĩu ithuĩ gwitũ gũikarĩte ũguo, gwakwa bamĩrĩ yakwa, ndaigua ciana ciĩ primary nĩ anini akwa, twamba kwaria ũguo. Rĩu nake mũtumia akĩamũkwo wĩra, kĩbarũa ndangĩheo, ndiũĩ kana nĩgetha gũkĩoneke tũkĩrarĩra tũcambe, no Ngai hatigĩkinyaga Ngai nĩ mũno ũguo. mwĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũrahoya mwĩrori ũratwĩrorera ahota angĩhota gũtũkinyĩra onake kana amũkinyĩre kana kĩhanya, nĩ tũgũteithĩka. Koguo kũhana ũguo, nĩ tũnyua, niĩ ndikuga ndinyua ndawa, nĩ nyuaga ndawa icio cia cukari na pressure, nyuaga ndawa 6 na nĩ ciagaga rĩngĩ, ũgathiĩ ũkerwo gũtirĩ, thiĩ ũkagũre, ũgaikara ũguo, challenge ĩgagĩkorwo ũguo, ũgakĩra Ngai, we Ngai rĩu we nĩwe wĩna niĩ. Rĩu koguo challenge nĩ nene, tondũ nĩguo tũkwaragia tũgĩũka na athuri aya. Mũtumia ũgwĩtwo wa mbere, mũtumia ũgwĩtwo wa mbere nĩ anjĩrire kwao nĩ kũrairwo mbembe, ngĩmũra niĩ tondũ ndihota gũthiĩ mũgũnda, ciakwa ithiĩte, ona ndũngĩrĩa kĩrĩa ĩtagwo atĩa, mĩkohoro, ndũngĩrĩa mĩtungo ona mũno ndota takĩrutaga wĩra. No rĩu Ngai ena hinya, ngoria mwĩroreri amenye tũrĩ aingĩ ona to niĩ, no tũhana ũguo na twĩna chari na twĩna gũkũ icagi-inĩ, no Ngai no egũtwĩka wega, nĩ tondũ nĩ tũrenda kumĩra nĩgetha tũkĩrute na ithuĩ tũmawĩra. No challenge ĩyo ĩgakorwo ĩna hinya, tondũ tarĩu kanjũ nĩ ĩhete handũ ingĩaka kawanja kũu gwitũ Gĩthũngũri, no nginya gũgaka gũkarema, nginya kĩrĩa ũngĩiga ho gĩkarema. No nĩ tũrakĩmenya we wĩ mũrori wĩna hau, ũngĩhota wĩrutĩre, Ngai agakũrĩha, nĩ agakũrathima, tondũ tũtingĩhota gũkũrĩha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ingĩũkĩra niĩ ũmũthĩ ũyũ, Ngai andathime na niĩ no ngũtambũrũka hangĩ, nake okorwo nĩ Mr. Kĩhanya nĩ ngũmwehereria mũrigo ũcio, nake ahote gũkinyĩra ũcio ũngĩ, tondũ nĩ amenya niĩ nĩ ndarũgama, nake ũrĩa ũngĩ nĩ arũgama, nĩ tondũ tuonaga nĩma nĩ tũramũhe tarĩ mũrigo mũritũ, tondũ tuonaga tarĩ we baba witũ rĩngĩ tũragĩta, nĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ no nginya tũgagĩcaya. Kuoguo Nĩ tũmũhete gĩtĩo kĩu mũno, nĩ tondũ nĩ nginya kũndũ kũngĩ angĩthiĩ nĩ twĩraga he handũ haronekire kaboco, na ndona niĩ kaba nyambe ndĩgie na inyuĩ mwambe mũrũgame, tondũ ndingĩenda kũigua mũgĩcaya, na tũgakĩmũhoera Ngai nake agakĩririkanwo. Na niĩ nguga tũtũre tũririkanĩtwo ũguo. Ngũthiĩ o briefly, ona marĩ o maingĩ, maũndũ no maingĩ, challenges no nyingĩ ikorwo ciĩkuo. Ngai akũrathime. Amen. Ngai akũrathime mũno. Asante. Na wa mbere, courage ĩyo mwĩnayo, courage, Samueli. Ĩĩ nĩguo. Ĩyo nĩ Ngai ũheanaga. Nĩguo, brother. Maitho maya wonaga rĩ, maitho makwa matirona ta maku, na nĩgetha wĩtĩkie maitho mationaga ũndũ ũmwe rĩ, nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte tiyo njĩkĩrĩte. Ũguo nĩguo. We wendire kara ĩyo, no niĩ ndendire kara ĩrĩkũ? No maitho ma Ngai ũrĩa monaga matingĩhanana na maitũ. Nĩũrathikĩrĩria? Kĩhanya, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime mũno. Kĩhanya, wĩ gĩtonga gĩa bũrũri, wĩtĩkanie nani, na harĩa Ngai egũkũhera indo no ekũhera athuri aya. Ta imagine kũrakua athuri agima mena hakiri na mĩĩrĩ na indo, matirĩ handũ. Ũkaigua arainũkire ona ndanarwara, arainũkire arakua, arathire barabara araringana na ngari, arathire barabara araringwo nĩ ngari. No we nĩ kũrathwo warathirwo, no Ngai akĩreka ũhone nĩgetha mũtũmanage na kĩhanya we gũthũkĩra kamũtu. Ũguo nĩguo. Nĩwathikĩrĩria, twara kwa Johni. Nĩwathikĩrĩria, gũthũkĩria wa gĩthomo kanyamũ. Ũguo nĩguo. Wamĩrĩa hana atĩa? Nĩwathikĩrĩria, gũthũka kuo nĩ athiĩ arorwo. Ũguo rĩ, Ngai ambe agocwo. Amen. Nĩ ũndũ wa ũguo na mwangenia mũno, nĩ tondũ wa rĩrĩ, inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtaraumbũra Jesu nĩ Ũguo Mwathani. nĩguo, amen. Ũguo rĩ, maũndũ maya mothe matirekĩka na njĩra ya kĩriga. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa gakandi gaka. Gakandi gaka nĩ National Council for Persons with Disabilities, National Council for Persons with Disabilities. Nĩ tũtige kũgiĩra andũ aya gakandi gaka. Mũthuri ũyũ nĩ aria na ruo mũno ngoro. Nĩ tũtige kũgianĩra kũmagia nĩ ũndũ wa gakandi gaka. Akorwo he mũndũ wĩna wathe na ndarĩ na gakandi gaka, na wĩna access ya ũrĩa gakandi gaka kangĩonekana, we ũrera mũndũ akũnengere 15,000 akũrutĩre kũ? Ũrenda ũrutĩrwo kũ? We ndũngiunwo magũrũ macio. Ũyũ arathirwo nĩ kwenda nĩgetha akaheo gakandi gaka. Mũthuri ũyũ aumire igũrũ agĩkinya mũcumarĩ. Hei, ndakũra ndaigua thithi. Ainginya. Na ti kuga atĩ onake ndarĩ na thithi hĩndĩ ĩyo atathecetwo. Ĩĩ, gakandi gaka, angorwo nĩ ũramenya biũ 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 no ũhote kũhe andũ arĩa mena mawathe tũkandi tũtũ, kana wĩna access ya tũkandi tũtũ, menya wanjie gwĩka ũguo thaa ici, tondũ tũtũ no tũkũrĩe. Na ngorwo he mũndũ ũrenda gakandi gaka, te ũtinde ũkĩmwĩra thiĩ wethe kĩndũ kĩnini, ũrenda wethere kĩndũ kĩu. Niĩ gũkũ nĩ ndakaraga. Ĩhĩ, ndũkarakare, brother. Na uge na twaheo nĩ tũheanwo kĩrĩa kĩagĩrĩire, brother. Kendĩkie. Ĩĩ. Kendĩkie ũrerwo hau. Rĩkia. Ĩtinde haha. Ĩĩ. Tiga nĩ kũhonoka kanua nĩ ikahũ, gũtirĩ ũndũ gatangiuga. Ciugo cikoragwo haha mũhuro wa iniũrũ, haha tũmĩkara-inĩ tũtũ, mũndũ ũgwĩtwo Thamweli. Ũguo nĩguo, brother. Ĩĩ, angorwo wĩna access ya tũkandi tũtũ, rĩu ũramoria kĩ? Ndũmahe o gĩbandĩ gĩkĩheanwo no gaka. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩa ũrĩonaga, tondũ mũndũ arona atĩrĩrĩ, ũyũ arĩthiaga kuona 10,000 o mweri kana ngiri ũguo, ndarute 15 abie gĩa biũ. Tiga gwĩka mĩtugo ĩyo. Na andũ arĩa maramenya biũ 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 mũndũ wĩna kandi ĩno nĩ onaga ũteithio kuma gwĩ thirikari, na tondũ mwĩna data icio ciothe o tũrĩa twĩna ibandĩ, nĩ tũgerie kũrũgama na andũ aya. Kĩhanya, Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa andũ aya ũhang'ĩire tũkandi tũtũ. Amen. Kĩhanya, no watũma ningwo nĩ tha mũno na ndũnamenya. Ngai akũrathime mũno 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 mũno, gathuri. Amen. Na nĩ ũgũthi kũnene, ndakora nĩ ũgũthi kũnene, mũthuri. Amen. Ĩĩ, nĩ mũgũthi kũnene na njĩra nene mũno. Ngai akũhe hinya Amina. wa gũthiaga na kũgũrũ gũkũ. Amen. Tondũ ona ũngĩkorwo ũtarĩ na kũgũrũ na wĩna gũkũ, Ngai akũhe hinya, wĩ sawa. Ndĩ sawa. Tondũ ndwathecirwo mũtwe. Nĩguo. Nĩ ũranyita? Nĩguo, ndĩranyita biũ. Ĩĩ, wathecirwo kũgũrũ na no Ngai ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mau. Tũtingĩikara haha twanjie kũmũcirithia. Ĩĩ, nĩguo. Aca, ũndũ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa tũngĩhoya Ngai aririkane andũ arĩa othe. Mena mawathe bũrũri-inĩ, amaririkane, ameke maũndũ mega. Arĩa maraturwo, Ngai witũ amaninĩre ruo. Na tũcoke tũhoe tuge atĩrĩrĩ, Ngai agitĩre arĩa matarĩ na mawathe matikagĩe na mawathe, nĩgetha tuonage andũ a gũtũteithia ona ithuĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga tũkera Ngai atũtongorie. Maandĩko ma Ngai maugaga nĩwe ũmenyagĩrĩra, ndingĩhĩngwo nginya nĩ ihiga kũgũrũ. Ĩĩ, tiga gũthondeka atĩ andũ aya nĩo mendete gũikara ũguo. Mũthuri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo John, auga maciarĩtwo maneana kwao mena mawathe, na mamu wao onake agakorwo ahana oro ũguo, na baba wanyu arohurũka wega. Amen. Na ahurũke ũhoro. Athuri aingĩ mangĩciara ciana ciina mawathe nĩ kũra moraga, makauga kwao matigĩaga ciana ta icio. Ũkarigwo karĩ o maheanaga ciana. Ĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga mbegu ĩyo yũke ĩhana ũguo, ũthi wĩthondekere yaku njega na ng'ima. Ĩ, tondũ nĩ kũrĩ arũme mekaga ũguo, kamenya aciara mwana wĩna wathe. Ĩ, agacoka agetua we nĩ njokarĩ mũno. Ĩ, nĩwe ũĩ gũthondeka mbegũ ĩyo. Ĩ, na akamenya gwĩtunga wega nĩgetha acarĩke arĩa atarĩ na wathe. Ĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkũgĩa na mĩtwe inyuĩ. Ĩ, kũrĩ angĩ maciarire ciana ciina mawathe, ndakwĩra magĩcitigana, magĩthiĩ magĩtigĩra atumia ciana icio ciĩna mawathe. Ũkorage mũtumia ma ang'eng'ana na mwana, ang'eng'ana na mwana, atũra arĩraga, we ũrũraga gũkũ ũrũragia mĩbuto we na ciĩga icio ciaku cia thiri, ũciũrũragia gũkũ barabara ũgĩtuaga ũrĩa wĩ mũgĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ eke ũguo? Andũ atio mendete kũhana ũũ. Aya nĩ athuri agima a gĩtĩo, aya nĩ ababa. Mũndũ okĩte haha kwĩitũrĩra ma ma biũ tu. Ĩ, thoni cia arũme cia igoti. Mũthuri ta ũyũ agoka haha ma agathiĩ na mũbuto wake. Mũthuri ĩ, ingĩta baba agoka haha akeanĩka haha tu. Ĩ, na inyuĩ wĩra wanyu nĩ kũmacambagia. Ĩ, mũkiugaga mũtingĩteithania nao, muone ũrĩa megwĩka. Reke tuone ũrĩa megwĩka. O mũndũ wa thĩna wa wana. Biũ. Mũndũ wa thĩna wa wana, tondũ we ndũrona tũngĩcemania na mũcumarĩ ũgũthece. We ndũrona biũ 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 biũ, we wĩ mũirĩtu, ndũrona we ta ũngĩgĩa ciana ciĩna mawathe ta inya. Andũ nĩ magĩe na ũgĩ, na andũ metie ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, na andũ mahoe roho wa Ngai ũkorwo thĩinĩ wao, na roho wa tha ũgĩe thĩinĩ wa andũ. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga hau thĩ, ĩĩ, wathe ti kwĩremwo, onao nĩ mathiĩ makarute wĩra. Niĩ ndirĩ ũndũ ngũkwĩra. Kwĩna andũ nginya matarĩ na mawathe na matirĩ na mawĩra. Angĩkorwo andũ arĩa mena mĩrĩ mĩgima matirĩ na mawĩra na nĩ mararĩra rĩ, yaya, angĩkorwo wĩ hau na wĩna nguo tũngĩhe andũ aya, angĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũgũrĩra andũ aya o mũndũ kamũtu kamũtu, tũkũheana namba ya Kĩhanya. Ĩĩ. Kĩhanya nĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩo marauga na tũnua twao. Na I'm telling you this, nĩ tũgũka na kũu Kĩhanya. Andũ aya makomboragĩrwo ngari nĩ Kĩhanya, na andũ aya matiũkaga marĩa na ũguo ũrona nĩ aingĩ maihũire nja ya studio, nĩ aingĩ biũ. Ũrĩhaga atĩa gũka ngari rĩũka rĩmwe? Reke tuge ta rĩu ũguo, rĩu he mũhunjia ngoretwo ngiĩte nginya ngaconokaga, tondũ ngĩthiĩ harĩa ndĩrathiĩ, ta rĩu ona gũka gũkũ gũkombora taxi yũke gũkũ no ndĩhire makĩria ya 6000. No rĩu mũhunjia ũcio tũkaria nake, ona nĩwe ũtũrehire mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aya no makwĩre kana he mũndũ ũrutĩte ona nduru. Ona ndururu. Ona ndururu. Ndera ndĩraera mũhunjia ũcio kanyamũ karĩa kanini ndĩnako na we wongerere, ona ndine ndakũnja ũguo ndamwe, wona ndinenda one nĩkĩ ongerere. Ndamwĩra andũ acio tu ndĩrenda makinye kĩ kũu mũndũ eke atĩa na gũtirĩ na ndera. Ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmũnengera mbeca cigana? Ndi ona ndinamũria, ona ndirĩ ndamũria. Ona ta rĩu tũrarĩ nake Kasarani, nĩngũcokeria eroreri, tondũ hĩndĩ ĩyo ndoka haha he mũtumia ũkoretwo Kasarani, ona ndimũĩ, wahũrĩire thimũ, ona thimũ-inĩ ndĩmũcĩvĩte Madam Kasarani, na akĩnjĩtĩra nguo, na akĩnjĩtĩra nguo ĩ, wa gĩthomo no akĩarie o ũrĩa ciokire na ngũnia, ndacikĩrire ngũnia. Mũthuri ũcio no oige kana ũguo ndĩraria. Ũguo ũrauga nĩguo, tũtingĩkararia. Ũguo nĩguo. Rĩu mũthuri ũcio nowe twathire nake nginya Kasarani na ngari yake, na hatirĩ kĩndũ niĩ ndekire atĩa, nĩwe wekĩrire maguta. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhanya, eh, no nyende mũndũ wĩ hau Na no hote gũ-support Kĩhanya ũhoro ũkoniĩ transport, tondũ to gũkũ to gũkũ Kĩhanya okaga, nĩ athiaga kũndũ kũingĩ, nĩ etagwo. He mũtumia ũrahũrire thimũ wa kũrĩa Syokimau, nĩwe ngũroraga namba yake, na akĩnjĩra ena nguo, anjĩra ena nguo, etagwo Winnie. Ndiũĩ kana nĩ akũhũrĩire wa Syokimau, etagwo Winnie. Winnie, hũrĩra Kĩhanya thimũ, no ndamwĩrĩte tondũ ndarĩ na thabarĩ ndathiaga, wona ndacoka ona no oke gũkũ studio oke nacio cigĩre. Ũguo Winnie, wĩ karibu sana, na andũ angĩ arĩa me hau mangĩrũgama na andũ aya. Twĩna atumia, twĩna ciana, twĩna athuri. No namba ya Kĩhanya, ya Kĩhanya tũkũheana hau nĩ tondũ nĩ wega twĩke wega. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrũgamaga na Kĩhanya ũhoro ũkoniĩ transport, kũrĩa aretwo, kũrĩa arathiĩ, na Ngai arathime mũhunjia ũcio. Nĩ ngwenda nĩ ngũmwĩta haha officially oke haha onake tũmũmenye na tũmuone, na onake nĩ tũkũmũhe platform okage kũhunjia gũkũ. Nĩ ũrathikĩrĩria? Na tũkũmũhe for free angĩkorwo kĩrathimo gĩake gĩkuonekana gũkũ. Onake nĩ tũkũmũhe platform okage, tondũ Kĩhanya nĩ mĩro wahũthĩrirwo nĩgetha mũke nake na woka na aya. Nĩwathikĩrĩria? Na ithuĩ mũndũ ũrĩa woka nake mũhunjia oke, ũcio oke haha, oke ahe andũ ũhoro wa Ngai, ũrĩa mũrwaru akahona. Nĩ ũrathikĩrĩria? Agatiga namba yake ya thimũ haha, tondũ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake ũrĩa etĩirwo nĩ Ngai. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrũgama na andũ aya kana na Kĩhanya nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe arĩthiaga, tondũ ndangĩhota gũthiĩ na andũ aya na ngari cia bara, o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, tũtiraga ona ciringi 10 mũtũmĩre nĩ njega. Tũngĩgĩtũmĩrwo nĩ andũ 210 10 10 rĩ, githĩ icio ti mbia? Nĩ njega. So Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega, na mbere-inĩ ya Ngai gũtirĩ mũndũ wĩ wathe. Ndũkae kũhenio nĩ mũndũ. Ngai amũhe hinya. Nĩ tũraigua Ngai nĩ ekĩte wega, nĩ mũraria, mũraruruma wega ta arũme. Nĩ ũrathikĩrĩria? Ĩni, ona andũ mangĩkorwo me harĩa nja nĩ mekuga kũndũ kũu kwĩna arũme. Tigana na andũ ũrĩa mekwaria marie. Ngai nĩ arĩhanagĩria. Ngai ndarĩhaga wega na ũũ. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio, John. Ona ndũka ona ndũka ona ndũkanegenage, tigana nao. Ũrĩa ũrarĩa nĩ arĩe. We ũrĩaga mbeca cia andũ na mena mawathe, rĩa biũ ũnore hau hangĩ. Kura kabisa, no mũico wa terere na managu no kĩoro. Ũguo nĩguo ndakwĩra, rĩa biũ. Na angĩkorwo wĩ hau ũtongoria-inĩ hihi na nĩ ũĩ ũrĩa mbeca cia andũ aya cionekanaga, no we ũkehurĩria na haku, ĩĩ, nginya rũciaro rwa kana utakuja kujibu. Ĩĩ, ndũkanareke ciana ciaku cikarĩra thutha-inĩ nĩ ũndũ wa ũteithio warĩire nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mawathe. Ĩĩ, na we wĩna ũgima wa mwĩrĩ, we ũkĩraga rũcinĩ ũkanjũgi, ĩĩ, we ũkĩraga wega, karĩa wega, ndũrĩ handũ, ciana ciaku nĩ njega, we wĩ mwega, ndũrokaga thibitarĩ kũrora mwana mũrwaru kana mũthuri kana mũtumia. Ĩĩ, we wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, we maitho maku nĩ monaga. Ĩĩ, we wĩna magũrũ merĩ, we wĩna higo igĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ wĩna ĩmwe. Rekei tũrũgame na andũ aya. Andũ nĩ memenyerere. Rekei tũrũgame na andũ aya nĩgetha Ngai witũ atwĩke wega. Nĩ ngwenda tũheane namba ya Kĩhanya officially nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũrũgama na Kĩhanya. Na Kĩhanya, Ngai witũ akũrathime mũno na njĩra nene. Amen. Na ona inyuĩ Ngai amũrathime ũguo mũrehanĩte na Kĩhanya. Ngũmũhoera wendo na mũthiĩ na mbere na kwendana, mũtikamenane, mũtikagĩe na cucucu. Ĩĩ, tondũ andũ mamenanaga nĩ ũndũ wa cucucu. No thikĩrĩria, ĩhĩ ĩĩ, mbeca icio ũguo mũgĩe. Inyuĩ mũrĩ athuri rĩu, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, inyuĩ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũ survive. Actually, namba ya Kĩhanya nĩ ngũmĩheana officially. Namba ya Kĩhanya nĩ 0714 1476 13, 0714 14 76 13. Ĩyo nĩyo namba ya Kĩhanya. Angĩkorwo wĩna kĩndũ ma ũngĩrũgama na andũ aya, na to aya me haha, twĩna atumia na ciana na athuri, no Kĩhanya ũrĩa ĩtũmagĩra, ti niĩ. Niĩ ndigatũmĩrwo, aca. Nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ, ndeciria ngũikĩria rĩ, we ndũkanjikĩrie niĩ, ndũkanjikĩrie. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno, mũikĩrie Kĩhanya. Ĩĩ, niĩ ndikwenda. Niĩ hũrĩra thimũ ũnjĩre nĩ ũrenda gũka tũcĩe. Kana ũnjĩre hihi ĩ, kwĩna nguo cingĩgĩrwo handũ. Nĩ ngũgĩra kana njĩre Kĩhanya acigĩre. Namba ya Kĩhanya rĩngĩ nĩ 0714 14 eh, eh, 0714 14 nĩ maita merĩ Kĩhanya ĩtiguo 0714 14 76 13 ĩyo nĩyo namba ya Kĩhanya. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na nĩ ngũcokera ũhoro ũkoniĩ kandi ĩno angĩkorwo hau na wĩna access ya atĩ andũ aya no mone kandi ĩno arĩa mena mawathe mamahang'ĩre tigai kũmetia kĩndũ angĩkorwo wĩna cuma ta ĩno wamĩta atĩa Caliper. karipa angĩkorwo wĩna access ya karipa ta ĩno tiga kũreka andũ aya mahũthĩre cuma ici Ĩĩ, atĩ karipa icio irarage kũu ciĩ njerũ na ciĩna hinya na itirahũthĩrwo nĩ mũndũ we atĩ ndũngĩnengera mũndũ karipa ta ĩno kana ũmenye ũrĩa angĩmĩona nĩ ũkamĩkĩra ĩĩ angĩkorwo wĩna hau na wĩna access ya kũgũrũ ta gũkũ atĩ atĩ na mũndũ angĩmĩenda no nginya arute ciringi 5,000 kana 10,000 tiganai na mĩtugo ĩyo hatikĩrĩ na thĩna no korwo nĩguo mũrĩaga inyuĩ rĩa inyuĩ ndikũrega ũrĩa wĩna mbia nĩ akĩrute hatirĩ na thĩna no angĩkorwo he mũndũ ũrabatara karipate no ndarĩ na mbia na wĩna access ya ũrĩa angĩmĩona mũhe tu tafadhali no kũheo ndehoya ndĩnyihĩtie na gĩtĩo Kĩhanya ndacokera rĩngĩ Ngai akũrathime Amen. agwĩke maũndũ mega Amen. Ĩĩ, ndũkũhũrwo rithathi ĩngĩ we nawe. Ndingĩhũra ya ndingĩra kũhũrwo. Ĩĩ, rĩu we rithathi ũhũrwo. We nĩwethiranĩirie kĩrithathi. Ah, nĩ thengiũ mũno Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ gwĩka wega tũgĩthiĩ na mbere rĩu ũthiĩ ũbange andũ aya marĩ othe Eh, twĩna atumia maraheo irio marekĩra diapers angĩ maratwarwo kahinda ũngĩ ndangĩtwara angĩ nĩ gũthambio athuri na ciana othe nĩ tũgũthiĩ handũ tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie nao through Kĩhanya na andũ aya mauga coordinator wao nĩ Kĩhanya acio angĩ Nĩ makatels. nĩ makatels hau andũ manyite wega Ngai aromũrathima asanteni.